Thukuru wa MUTHINGI wa NGIRIAMBU GICHUGU KAUNTI-INI ya KIRINYAGA nĩ ũgunĩkĩte na CIORO njega ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũtheru, kũhũrana na mĩrimũ na kũgacĩrithia rĩera rĩega rĩa mathomo kũrĩ arutwo. Other than the facility, we also decided to buy the materials that the school is going to use to clean the facility, the detergents to clean the facility, so that maintenance sustainability is very key, so that whenever we pass by here, we would want to see whether the facility is clean. You've heard about prevention is better than cure, so we want to prevent with the sanitary facilities. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ maabitha ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ makĩranĩra gũkinyanĩrio kwa mũbango wa kũgacĩrithia cioro thukuru-inĩ ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya gũthũrima na kũhinga cioro iria nĩ ũgwati kũrĩ arutwo. Tukiona cioro citiarĩ njega na tondũ State Department for Public Health nĩyo hetwo mandate ya kũrigĩrĩria mĩrimũ, njĩra ĩrĩa hũthũ mũno na ya raithi ya kũrigĩrĩria mĩrimũ nĩ hakikisha ati okuria mundu ari kwina kioro gya gutumika. Akiaria hindi ya kuyana cioro ici kuri thukuru wa NGIRIAMBU, Ndagĩtarĩ John Kioko, murugamiri munene wa kanjũ ya kunyabara rigitani niyo Kenya Professionals Oversight Authority, augite he bata gukorwo na cioro ikinyanĩire gĩkĩro na theru thĩinĩ wa mathukuru. We have also going to give you, we have bought sanitary towels for the girls. I think you'll be able to give your girls sanitary towels. Maabitha ya maugite mambĩrĩirie tabarĩra ĩno thutha wa kuona cioro iria arutwo makoretwo makĩhũthĩra no rĩu nĩ marĩkoragwo na kũndũ kwega gwa kũhũthĩra. Na nĩkĩo state government agencies cia State Department for Public Health manyitanire magĩũka makĩiga resources hamwe na magĩthondeka kĩoro. Gĩkĩ kĩoro kĩna mwena wa airĩtu na mwena wa anake. Nituthiete makiria woguo tugathondeka kimwe kia andu kia arĩa matangĩhota nikio gitagwo na gĩthũngũ for disability toilet. Mũrutani mũnene Lilian Wanjiru augite marakoretwo magĩthĩnĩka nĩ kũga cioro njega na cia kũigana na tabarĩra nĩ kwehereria aciari wagagu wa ciana ciao kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Nĩkĩra tũteithirie ku maintain ũtheru ni mwĩ kioro ni kiagana kwa gĩtheru na nĩ kĩonanagia ũtheru wa that environment, so nĩ tũrakena na nĩ tũkenete na mongerera wa ciana citũ nĩ ngenu na nĩ ikuga ũguo nĩ ngenu nĩ ũndũ wa project ĩno na nĩ tũramũcokeria ngatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa KIRIA.